muthuri waku era tocio ngora ni akuna moragani ni ndui te moragani ndogikendo areta kingomo process service yaku akona ni ngari to no roho mbuku no rasaini ru ngari na rito yaku ndakwira atiriri eno kwanza uwe twarithagio getwarithia tauni ugetwarithia tauni ati andu kugaine yaku gutire ti yaku kwenda yakwa ni kwanza kale kinyeno ndui gaku kari gaka no irimu mane ku nduru kina thina nawe kuwa ningogorera meindi kangi tiangwire ngino yani Makothe gutire hindi ungikira uguo ati uhorerete kana tuhorerete anga manani ru mangani ru anga manani ai kai watwikire njoki watwikire ki okay leure besa icio ni ona ndakiendia icio ciothe ri so what indo tugurite nani tugurite nawe kwanza ona tige toguo besa no warutite nyingi hau kuruta nyingi ni kugathe no iri mutiangwire ni tutigutura tugianaga nawe nundu wa maundu mimi sina shida hata kama ni kwenda wacha niende ni by the tutingerwera mbia kama tutingerwera property ni ndo cia theno ni ndiko tinda ndwera na nikio reke tindo kiario na indo cia theno ndurenda ndugithio gature matwini ngwira wa ndio rivagero wa ndio oi si ubaki utigo ore kwenda ati odie ndodie wande kwa buku-ini ya record ate no wampire kondi na yangu hutia wane ngotware borithi ne ngothi kore munogu okero thia ko urenda kuthie kwenda kabisa tito kiria mundu kiongo ha kwatwikire ki tigo oguo na gucerera ucereirwo thie no ni ndimenyaga Makothe ahanire ki vitu ni zangu ndugu kwa vana kainina imagi kwa ni muru ugo serious kwa kwela nindi anona mutumia tocio maisha yake kwa mundu kika mundu goma ni teri ndi anona mutumia tocio maisha yake mako miaka yote nika na ndura kwela kaunde kaundu kamwe kama maundu million una ni kiureka haku tura ureka ni kiureka haku sasa ningefanya nini mama idia ndo wake make kamake tondu ondu mathe mari gitumi gutio ndo tari gitumi tigani ugwara gwikire ri mbe no kodika kuona ringi yani kora kendire ni gukorwa tigo kena no riu ri riu bathero ite sturu tondu riri tigani ugukora thire tikona ngira ukire guku bathe gutio ndo tari gitumi kiago we lakini imestuka ucio ni ageretie riu ri ndaigua and I'm so sorry lakini kamake ni gutu ingine ngigwa ni ate that is what has been happening to my life riu na kwera ni kaundu kamwe kama maundu million ya ngo ni gukuvana by the way have you checked your account balance my account angalia kwa account zia kwa sionde ni zia vingu angalia ila tulifungua jana angalia account anga tutire kidengirie moyo lokirori tui ciuria nyingi ri mari maidia ni ciake Nike wa maka no account ni yakwa kaya dikitwo tabama kitwo yes ni nyaga Makothe kai kurathiire atia Diana get serious Makothe Aki Diana get serious never cease to amaze me Diana get serious that account that is your account no kai 1.2 million that is how serious I am kai yani mbikira 1.2 million uri Aki Diana I'm very sorry Diana I'm very sorry ne maremo de monde na gwikira kia I'm very sorry Diana please I've forgiven you kai actually unadikira kulirikana past tondu I remember mane dirikana muthenya ucio the last time twakalire ndaigo tikalite nawe okay niria ndakwirire na nda yaku ya mieri 3 niraririkana tiga kuririkana muthenya ucio please
warũngire ũkĩndũga Ũkĩndekera. ũgĩthiĩ Oh. ngĩtigwo ndĩ mũndũ frustrated, Akindekera tu disappointed. Diana. Ndiarĩ Diana, forgive me. kĩndũ. I didn't have anything, ndiarĩ kĩndũ. But God is good. Niĩ ndiratũra ngũhoyagĩra. Ndiratũra ngũhoyagĩra. You're not serious. Seriously. I pray, I believe in the power of prayer. Okay. Na tiri we niwe wĩ haha. Nĩ mahoya makwa macokie. Anyway. Like I've told you, I forgive you. Thank you, Diana. Na utabonjire atiriri seriously. Tondũ niĩ ndirĩ ma stress macio rĩ na mũri. Can I take you somewhere? Na kundwara. Yeah. Just agree. I'm ready to go anywhere. Ni wakora kandwara do not me. What's 2 weeks? Oh, 2 weeks. Relax. You go and format your mind. Don't need kwenda stress. Niĩ kwenda relax gũkũ twaika. Na niĩ kwanza gũtinda ũgĩthiĩ kũhũra no kumbona kunja tirenda. Ũikare nyũmba. Ũikare tukenete. Tuendelee na maisha. I'm good. Kima. Don't be doing that. Kwani umemwona? You know you didn't know. Ndo akoreta umenye. But it's cold. And you feel it to me for the last 20 years. Now your hands are By the way, I'm feeling good. I'm happy. Even the fact that you are here. It's okay. I think it's all about joy. Yes. And 1.2 million. Diana, get here. I'm okay. Baito yako I desta food. Baito kimaji yako wapi? Wako liku? Yeah. Kwa Makothe kusema lakini anyway. Mundu magai ni. Mundu wa mbona wa walikatiro na kuna mangi. But anyway, so otherwise I'm happy. Akili aje tu kupumzika. Leo nahitaji kwenda swimming. Niende swimming.
chief. Ndeto ici cia muciĩ wakwa nĩ njĩkĩrĩte bũrũri-inĩ na ndimũkeni. Nĩraigua ngĩmaka gũtingĩtuĩka mwana no aũrage ũrĩa wĩngĩ na ndeto icio igakinya kũ nĩ tondũ nĩ mũmaku bwana chief. Nina ripoti mbega atĩ mũtumia ũyũ wa mwanake wakwa nĩke ũragĩte mwanake ũcio wakwa. Ũmũthĩ nĩtũgwatire report atĩ gũkũ mũciĩ kwa mwanake ũyũ kwĩna thakame ĩroneka ĩnyagĩte kũ. Na ndeto ici nĩ ciama nĩ tondũ mũndeteri ũtheri ũyũ nĩ mũndũ mwĩvokeku na nĩ mũndũ ũtangĩvenania. Koguo rĩu nĩ ta kuga mwanake ũyũ nĩma nĩ mũrage. Ona tũkathiĩ kũndũ kũu bwana chief nĩretĩkia ndeto icio nĩ ikorwo iciama. Rĩu kũria atĩrĩ mbere ya ũkĩte gũkũ rĩ wambire gũthiĩ kũriboti borithi tondũ ĩno nĩ murder case. No nĩ ũhoro wa mũtũrĩre maica ma mũndũ. Bwana chief tũrarĩ kĩrĩko nawe atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩtũgũkorwo gĩikaro gĩkĩ gĩaku na nĩkĩo rĩu tũtinahota gũkorwo tũngĩamba gũthiĩ borithi. Tũraugire tũke tũgĩkũmenyithagia maũndũ mamwe mothe kũraga kanyoni igĩrĩ na kathiga kamwe. Rĩu kumanagia na haha no nginya ũthiĩ wandĩkithie statement borithi ũmerethe wega ikinya rĩu rĩngĩ tondũ no nginya kuona na ũhoro kũrĩa. Hello. Nũrĩkirie wĩra? Nĩ narĩkia. Good. Kũ waiga kũ? Sati na miga gũkinya mbari kĩa ngũkũ. Pau kinya mbari kĩa ngũkũ. Pau rungue? Good boy. Sawa sawa. Na namide mide thakame ũguo round na huva. Iwe kwanja nĩngĩanyitwo ĩra ĩriske mũno. Wĩ mwendu mbeca wano time mũrĩki wĩra. Ko tũrarĩkanĩrĩte atĩa we tũtirarĩkanĩte ngiri igĩrĩ? 15. Nĩ ndũ rĩu ũrambĩrĩria kwaria. No ũguo arĩ nongera ithano 20. Ngiri 20. Kwĩ wambakĩ? Nauga 20. Ngiri igĩrĩ ũguo nĩguo tũrarĩkanĩrĩte. Anandũke ũrute. Wakũvaka sati ya Makothe thakame ukina minja kuo nja icio nĩcio ngiri 20. Kuko na atakora wĩra mũnini we. 2,000.
Ugo nauga ni twendi. Tiga urimo kimundu. Ni nakwira gutina mbeca ningi nguongerera. Ukinyomba wewe wikuanga ndwe nyomba ku na we wawenga in the compound. Tonya kuhuruta kwina laptop wana TV no ofora ni othie nacio. Wana kunyomba yo nigice gutingitura mbeca. Saka kuhu ni ndruwe ni ko we wana kuanga no ni mbeca ka mundu wira utakuvata kuruta. Ni nditukanagia wira. Muthenya wangu ni wangu. Ndugatinde ukimbira ndeto cia mbeca ni. Uwanga ni guvana Kimani ugu ni gurugaga ndirwe. Kimani ta kama uni mabeti oreka. Tiga ngwire please. Mutorere waku ndugacio geka mundu uri utangienda gwikwa. Wagora ka mutumu wa muranyu kona wenda wikwa guo Nireguo kindakaria ri. Sawa iso ti kuwire ve icio lenda mongerere iri ve ku. Tiga kongia we ni kivunjira mvunjiria ru tiga kumvunjiria ni ndirenda mavunjo maku. Gamu. Nikikuulia tu mbona mama ndakikira. Utaikare? Mami, tiga ngwire, ndikwira. Agwe kwathi atia? Kutangi makamwana kiuria turavenda wira ati aretia ngiri 20. Ukaina ikwatiga intigo. Tukire. Ingiuma ko? Tauria, ngiri kibao na turaritia igiri. Kubaka satia Makothe thakame. Tauria. Ika. Utithio. Sivyo, nareka nyumba ingite gotiri nikugire ugumu. Atiri, uyu ni mwana mwiretu wakwa kara kanini. Okay. Etagwa Njoki. Na one ucio wingi negwa ni ukite. Okay. Have a seat. Negwa ni ukite. Nitwamwona na ngari yake varia ukite. Mulimi ucio? Okay. Come in. Karibu. Yes. Unaingira? Good. Andake na muno ni tondu mwakinya inyuothe. Na ndake na muno tondu nitũkwaria ũrĩa kwagĩrĩire. Na mbere thithi na mbere ri, thithi na mbere na horo uyu ri. Makothe no ikaine no Makothe kũrĩa ri. It's a serious case. Kai mwakira. Nyina wa irimu. Korabiria kiongwate. Tungicokia na kanwa. Kandu koragwo na kanwa. Sivu mere matie ko nyingira ni matie ko hestes. Murase nine nitari na runa muthuri wako. Nine nitari na muthuri wako okay. Muthuri kana. Dunia ni kumaria. Tema mwakwariria ora. Jokite akora atire nitika gutindo kengia nawe. Ndiawe tiga na goko wati fora nawe kudo. Uyu ni mami. Teninaria. Ona ndi nawe imo. Acha.
Tutukire haro. Mere matie ko tinda bakiendaga. Tutukire haro. Mutumia we na musana muno. We. Ndira musana yene mure hete kihonokio go. Wewe. Atiriri tutukire haro. Chogi ndakwa ndiagweti. Nurona. Hey, nindi aria. Ona mwanamke mbaya. Acha ati horo akiria. Tutukire haro huko. Twenda kumenya kuria Makothe ari. Tukumenya buganike muka. Murakijoya ndaka oni muramenya ni mukale murakijoya ndu. We, acha. Uga kuria atwarire muthuri guo. Acha. We Joki. Tatathi hauja. Ujitira askari ali hau. Tajita muthigari ucio. Sibuleke ngwire. Matita makinyingira makinjira gatenga ni njuragite muthuri wakwa ni njikite maundu macio mothe tari kuri wira menagu. Andu aya matirareka ni nginya ona ngome. Ona mwanegena, ona mweka atia. No nginya turimenya kuria Makothe ari. Oh, ulikuwa karibu tu. Oh, good. Hapa tuko na case. Na ni very sensitive. Na mimi nataka ndenda ona yeye mwenyewe uigwe. Todo haya na maundu mariho very serious. Ndenda kumenya na muti murajia. Makothe ariko. Nuwe Makothe ari. Jokere origi. Na no ngumurikire igi. Ni sifu ndiwe kureli. Ngeri gwatia. Ngate murume guo. Uga kuria uratwarire murume guo. No igwa ndeto riu ni cia wambirie ringi sifu. Andu maranjikiriria makanjikiriria ati ni njui kuria ari. Ciu ari korona ni njui kuria ari ti kumugira ingi mugirite. Ona ndi na ruo rwa muthuri wakwa Njoki. Kanu uturaga nake. Sibu uguo no kario ya naguo. Iyo ni defense. Igoro riri turai gwake. Nirakwira turabukucithirwe na banga. Njoki. Ibanga nicio turatengera gwa nacio. Njoki urahenania mbere ya sifu. Tutingiraga mbire gwake uguo. Kai. Nirengi mamu ya bandu murie. Kahawa na kete kwa nurona ati mamu atengerete. Bwana chief. Mutumia uyu aratwathi gwake ira kwenda kumenya ndeto icio cia Makothe. Mami ararutire kibanga aratutengeria na. Mamu arakusaga. Turahonoka gua ni andu a neighbor. Mami ni kwanza ona kuguru guku kwa Bwana chief. Ava. Naringirwa ni thiga. Ngai, mami wira wama na niguo we muhonoki wira urutaga naga wiga na muti muriivu muraivu. Riu wakari kuhenania mbere ya sifu. Kuvonoka te korita wa nyinu wa irimu. Kwanza sifu. Kana kwira kuvonoka te korita. Kwanza niwezi uria araugire nginya igoro twamwira ona no atuke gwa sifu. Araugire kenda ndamakagwa nginya ni sifu ucio. Sifu ndenda gukwira andu atuvure wanawe wanake. Sifu ndenda gukwira atiriri. Andu aya ndakwira mabangeire riu ndeto icio ciothe ni tuhua tu no ni atiriri ni ni njui Ngai wakwa ni arirugama ndagika o yo gwetaga Ngai warire wamenya ni weka nae chief kagweta Ngai vau Sifu aya mangiro nie Njokio gwitu maundu macio mothe uyu mutumia kuma hindi ndahikire matiri manyenda mucio ucio tiga toguo uyu kuma rira acokire mucio ucio muthuri wake acinire muthuri wake no kuma acokoroka kugwitu gwakwa gutire kwagea na thayu maturaga maendaga kuri mutumia mendaga ati Makothe ahikie no ndenda gukwira atiriri nie ndakwira ucio nikio kugurwa kwa Makothe mwende mwaga kwenda kwa Makothe nyendeiro na ngekiro na ngomera mito Isuru nginya tui gwake tutingiraga mpaga ni kuru akiratagirira ndeto itaina kuria iri ruri ciakwa na muthuri wako Ngai we wonaga maria mari hitho-ini tiga ngwire chief nura menya nginya mwari mwana wake mumuciari uyu ati mwana gatwira atithe amama kagitiri uhoro ndeto private tigana nacio Njoki kana ni gukoma giti-ini kana ni kuri ona cifuto no kora gikoma giti-ini na nginya we make ndagika kwanika ha Tutekeria hinde kama utondo ni. We. Adesimu kama ate. Nita nyu goja. Tuashira ndeto cia Makothe kana ndeto cia kwa muci. Ndauga nine kuga ndauga atiriri ona we no koroko magitini ni ndiuma no horo. We nawe. Ndakuria atiriri ndeto ni kware ha. Koguo ndio kura Makothe ari. Ndina kumuria atiriri arumia. Mukoma gaitiri. Chief tika kumakani mami. We adwaya o ngumariri. Ni magutira kura Makothe ari. Aya ni omoe kura Makothe ari. Ugu aratheka ni omoe kura Makothe ari. Wamenyere ku waigwa wikavungura ye. Wamenyere kwa sibono ukomaga
tewe cibari wewe uratheka uratheka ukarira nĩ ũndũ wa gũkoma gĩtĩ-inĩ andũ Makothe ũtamenya kũrĩa rĩ kwaria ma rĩu nĩ ũgũkenio nĩ cibũ angĩkorwo nĩo ararĩ gĩtĩ-inĩ no nĩ mũkanyamba kũnyamba nĩndenda kwĩaca tigũkena nĩ akena nyinwa njoki nyinwa irimũ nĩndaria rĩu we ndĩrona we ndũrĩ mũtumia mwega ona hanini we Makothe nĩ kũmũruta kũrĩa rĩ Yes. Eni bwana chief andũ aya megũkũingĩrĩra makũingĩre makũhe ndeto ciothe no nĩ atĩrĩrĩ ngai korwo hahingũka ngai ũheane ũira ũrĩa ũrĩ wa ndaraumire gwaku katũraga na ũ cibu ni abatie reke ngwĩre cibu ni Makothe agĩthiĩ rĩ abatige ni Makothe nĩgetha oke ndĩmwage rĩ ni twathiaga bengi ni twathi bengi rĩ ni ndiacokire kũmuona rĩngĩ Yukano anyita. Evaporate ogwa kiura nitariera. Tatovesia certificate nacio. Adwaya. Ate mugenda ngina mundu ogwa kina urira. Wacha waongee kwanza mwanene. Wacha waongee kwanza. Nyinwa irimu. Negwire wagwe toboro ati no athire na certificate. Na cia certificate kiria athire nakio ri. Ni ndoka ndetha nguo kana ani agikuire nguo ri. Ndonye gutire kindu akuire nginya na nguo iyo. Kindu akuire otaito yari hau tukoragwo twandikitwo nake na gikuo certificate ciake cia mawira ndirenda kumuria atiriri kai gwakwa nyumba ya kuita kiwe kiria kingi aregire gukua indo ici njoki ndio kahiki njoki kuandikite married nĩramenya indo icio gwaku ndaise we nawe maitũ wekerio haha nĩ njoki gũtirĩ ũndũ ũiguaga reke njorie kĩũria gĩa kũrĩa nĩraũria na kira njoki nyambe mborie nyina irimũ ũhoro wa certificate cia Makothe urenda kumbire twora mũragire nigetha wose taito wĩnama nama tikio rageri kũgarũrania ndeto we njaji tua cira Kũbũgĩtuoba Yes mane. Kuringana na ndaigua kesi ĩno nĩ kesi very serious sensitive na rĩu ndona na ndathoma uyagire kurwa ri thiini ngaicifu aya marekererio sitamenya ni kujigirira tu Hapana mwanene, wacha kidogo. Kulingana na mimi hawa wawili wanafaa watiwe ndani. Ati huyu aachiliwe. Sivyo ni wewe mutumia huyo abakije yaku ni yagusaka kwa kwina muthigari movengirie kana nike kumbe ni huyo njoki guku kuri mundu thigari saku onthe amabete mbesa sivyo tamenya ni mahe ocio ni gwera rutete nginya ya gwaku kambe thiini nuko hete authority wikage ukajaji maundu ni tawite ni mwenyewe nikatuma with all due respect mwanene, I still insist hawa wanafaa watiwe ndani, huyu mama aende. I have incriminating evidence kwamba hawa wawili wanajua kule Makothe yuko. Njoki kithendi akwirire ni uma ni ndakwirire njoki ukinjira ati tucarie sati cia Makothe tuvake thakame ni nakwirire ndeto ino ciothe ni ciaku njoki o ni mubango waku na ni mundekererie ndie Mama keti hapo chini. Keti. guys tigana aina mami rimwe gake nikirekaia no mundi angagwa tai munyunda wena machoki ndikirerie yugwa rauga wena machoki ni nyunya ndawa sijui nikuita mama ama ni msichana. Yes. Nani yule ulikuwa naambia ulikuwa unasema umelipa 2,000 lakini anaitisha 20,000? Ni nani yule ulikuwa naambia ingie kwa nyumba aibe TV na radio na vitu vingine ajilipe? Sijibu hilo naulizo. Haya. Sema. Mkina nani hao? Njoki cokia uguo rodio. Sifu. Tureke. Bwana chief. Ambai muge mugecoka kurekero muge mwambe mucoke ciuria. Bwana chief. Saitani ni arapete visit gitu araugita gucera twamoya tu tureke. Sifu riurire my brother raurire. Twina tutiramenyaga aiku turendaga maundu monthe tuigirire oke vauge kuria mutu kimurutei na riu tutise kuria ari ku no nginya tungiracaririo ria tukumwika murute kuria muthi ni moe matiga kwa matoi Nani?
Asante sana. Riu ule gwikari. Ni kurehe igari ingi haria. Wacha hivyo. Chifu. Aya maguthamithio njera igithama Munene ni na record ya miario yothe maria afanya. Recording yake iko hapa. ile thimu-ini Hapa hivi. Evidence iko. Na nimetuma hata askari wengine. Ukaituiguaga mahoya. Wanaongea. Chifu. Mundu nikoraboyorekerwa ngati kwareka bona nitwe yumbura nitwetikia. Shifu. Ona mabataire gukorwo magikwira magitwira kuria Makothe ari. Ni moy. Na nimendaga nginya kwanza ucio mukobesa kawira nimendaga mutuberetwo yake.